Mwamukeri magongo na mandwairo Gayuri mbere Morning nanie jetago Muthoni wake Romba. Good morning. Asante sana. Good morning Muthoni wake Romba. How are you today? How are you again and again? How are you again and again? Rapping? Yes. Good morning. Yeah, good morning. Good to see you. Yeah, thank you and good to see you. Looking so lovely. Yes. Kwaja yo. Kwaja. Nyamotiage. Looking so lovely. Yes, nyamotiage. Yoka yena wena ma energy. Yes. And you relax kete uka relax kuwega weekend yo. Gumono washi ni kore ngai. Eni akire ndu akuregera nyumba. Na nikio toroiga we ngai wa ngai ciothe. Eni. Tugutura tumugocete. Yes. Na tumwambararitie. Yes. Kwanyu ni kwega. Wito thogono ipasi tuko chonjo sana. Ngai ni akomenyereire. Yes. Ona ni akanjeka wega. Yes. Na ngamucokeria ngatho. Ngatiga kuga ni thengiu. Ndi ciothe ngakeririkana gucokeria ngai ngatho. Tondu tiga ni weri. Ona tutingiera hokire. Tutingire na muthikiririo ratuthikirie guku na mabururi maria toigua matarengi. Oguo ngumonogoci kuri ngai na ngagikena nginya ni gukuona. Kwanyu koiana atia? Na ni ngakena ni gukuona. Tondu menye tha icire tukora ndinakuona ri. Umenye tungiri na mzima. Oguo. Ndio kiracokeria ngai ngatho. Na mzima. Tuna mzima. Noajita. Ndiraanyita. Ndito ndae kwera hau. Niguo ndiraigakire. Korwo niwe waroka ri. Niguo no tukigo gakiugo, Niguo ndiroria. No karaciuriire roria woria atia, woria na njira iriku. Wacokeria ngai ngatho. Ndamucokeria ngai Ngatho ngatho. gukorwo twi haha. We no wacokeria ngai ngatho ni undu woguo wangora. Nawe wacokeria ngai ngatho. Ndauga atiriri. Ngacokeria ngai ngatho. Niguo ndagukora. Niguo toto gwika atia. Tucanjamuke. Na tetorodi no kari. Tungire nau. Na muzima. Rĩu ngiacokeria ngai ngatho. No rĩu ngũkwĩraga atĩrĩrĩ, rĩu korwo ndũnoka rĩ, tũngiuma nau. Yes, welcome. Thank you. Karibu sana. Kwanyu gĩthogoro watiga maũndũ mechonjo. Kuyoni. No kwĩthie na mbere na kwĩgitĩra. Thie na mbere na gũsanitize. Gwĩkĩra mask. Na kũhoya mũno makĩria. Na gũbuata watho ũrĩa ũroiga. Na kũhoera bũrũri witũ. Thĩ ng'ima. Ta kũrĩa India nĩ tũraigua maũndũ marĩa mekuo. Nĩ kũũru. Atecio nĩo maratwendagĩria vaccine tukera ngai amaiguĩre tha. Nĩ ũrĩa maũndũ makĩhiana twĩna Kenyans aingĩ mũno mathiaga gũthondekerwo kũu. Nĩma. Waigua ciana cirathiĩ gũthondekwo higo, oigua andũ agima. Ona ithuĩ tũrĩ ona arata me kũu, mathiĩte kũu na magakwama kũu. Koguo no gũthiĩ na mbere na kwĩra ngai amaririkane oro hamwe na ithuĩ o mũndũ na ihinda rĩake. Na tũcokeria ngai ngatho nĩguo tũkinyĩtie na tũrĩ agima. Nĩguo tũiguĩra. Ũrĩa twatiganire. Ngagĩkena nĩ gũkuona. Nĩguo. Thogono ituko chonjo. Ndeheria kwanyu mwe sawa. Nĩ ndakwĩra twĩ sawa. Cokera. Utakorwo ndũraririkana rĩ. Njĩra ũhoro wa kwanyu rĩngĩ. Pasi gĩthogoro. Kwanyu kũhiana atĩa kwanyu? Na kwa gwitũ gwĩ sawa. Gũtirĩ handũ hena thĩna. Tũkũraire wega. Ndaire wega. Ndokĩra wega rĩ. Ũikaranga hau njoguo. No kamenya ti kawaida. Ti kawaida. Andũ mena baraka ũguo. He tũmũndũ tũkaga rĩu gũkũ ũguo tũgeka rĩrĩ. Mũndũ akahũra ngita mũkamũikĩria agathiĩ. Tondũ na gũtirĩ irabu iragĩthio kũrĩa mathiaga kũina. Hoka mũndũ wĩtagwo magician. Magician rĩ. Karanga hau njoguo. No kamenya ti kawaida. Ti kawaida. Andũ mena baraka ũguo. He tũmũndũ tũkaga rĩu gũkũ ũguo tũgeka rĩrĩ. Mũndũ akahũra ngita mũkamũikĩria agathiĩ. Tondũ na gũtirĩ irabu iragĩthio kũrĩa mathiaga kũina. Hoka mũndũ wĩtagwo magician. Magician rĩ. Magician yoka. Mũndũ ena kĩndũ agaikia harĩa. Na nĩ maciringi. Aga sanitize. Agekĩra mondo-inĩ yake. Kĩama kĩa mbere. Kĩama kĩa mbere rĩ. Auma na kabagi. Aikia gacibu haha. Ya blue. Harĩa auma ndune. Na uma hau. Ndĩ hau ũguo. Tũhe gũtũra ũguo kadabra. Ha. Auma ndune. Haya. Oya irigo. Ara nyita ũguo. Rĩrĩa ara-inĩ rĩ. Aruta mũgambo. Shua. Rĩia na kĩgwa. Onora ũguo rĩ.
nä rä kwenyorä maita matatu haya kå wega na må gambo twamå hå rä ra hä rä maciringi mwetereire kä bathi gä å ke nä getha mwambate nä guo twambate eta ngure tå tiakä rä ha kä ama kä u kä ama gä kä kä ngä hä ndä ä kä ama må rarä mbeca cigana o må ndå ciringi ithano nä njega no gwetha wagä rä ru no må ndå å ciä sawa nä njega rauga atä rä reke ama jeciani rä to nä guo mombirwo rä mahote gwä ka atä oya kanyui atanuka haya akaruta gecero tape gecero tape ndauga nä tuongererei na nä må rarora kanua kana nä ima na cell tape ona nä twenda kuona nä thithi kå rora å guo kå kä guoko na haya å nä gå kua arakua ona tå kwambä te kå ra tuona egåkua tuona nä ithuä twamå ragire haya eta ngure ngure oka auga nä kä o kä ama kä må ico anyita ngure amakadambura må huti å guo auga harä curue dabrakadabra ngure arä kä itumbä Professor Dikadike nä guo araäta Professor Dikadike twauga mbutwa ndora ndohorerai o må reke wa itumbä rä nake amaka nä ona atä rä rä må ndå å yå cici ciama rä nä ciama ici nä cirathi må no kana korwo nä ithuä nä ithakarwo nä aratå henia ngure angä reke itumbä atä hanjia kå gä a na rä rä andå manjia gwä ciria itumbä rä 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 nä tå rori kana nä rä ama rä rä nä ngure tåre kana nä rä ama harä kamå kawa-inä rä twetia kameko twetia kameko gä ciko kabakå tåiga haha nja karå ke ha å guo no kå gå tha itumbä kä u nä kä å ria no må thuri kå u å ikarä ire njå ng'wa no rekire itumbä retagwo atä nä ngure narä korwo nä wauma hau hakå rekia ndingĩenda aya woya itumbä nä ndaurä itumbä na gä ciko no nginya karingwo guo gä thiä kå ringana gaciko guo rä å cio nä ngai å kå gunire ngai oka gaka na ngathä ti haha ndakiuga nä sawa no maå ndå macio mekuo nä makenagia twana na tå hä twacia tå kenete atä andå acio matå rä te kua miujica ithuä tå tirä tuona gäthemba kä u woya ngathä ti huria ngatheti ngure kå rekia itumbä rä å itä kie rä u kwä maå ndå mangä å ngä rehera andå marigwo atä nä atä rä rä gå tå rä ahå tu rä ngure kå rekia itumbä rä na må thikä rä ria waririkana kå rä a watigire wa må nyuguta mwena ma DJ Friday nona twä nduma-inä na ngure nä areke itumbä rä ratå teithi nakä tiratå teithia tondå nä tuä ka nä arärekagia ona maita marä a mangä rä na kä å nia Kenya ng'ima ngathä ti ya wathiå wä atä thonoi Express hiå kira nyamå karä twa gahambä re gathiä thiä tä å guo gatarä tå ndå tå iganona nona hani henya nä å ndå wa mathaa hakandä goya gata wega he må ndå å rauga atä mwanake ndarutä te wä ra araigä ra kå må ndå å rauga å guo ngomeirie nacio må twe ti cia gå kå haiya ngavana Nyoro kå menya araiga atä ha må ndå å rauga atä mwanake ndarutä te wä ra Mount Kenya må ndå å cio rauga å guo rä ngomairie nacio må twe ti cia gå kå tondå rä rä må ndå å cio aikaraga kå aikaraga kå atarona gavana hiå kä irwo coka uga ngoma coka ndarä må twe mwega
haya ore ndarumagwo we niwo hana uguo ndio roiga uguo nĩaririkana ore arumagwo hiyo kana hathu ihenya na ihenya uthi ihenya wasichana wote mujikanyange wasichana wote mujikanyange muikinye wasichana wote mujikanyange tutaki kusikia msichana akona tumbo hapa Mlanga haya Sabina Wanjiru acege gutara airetu atigekete mekinye natikagenda aya beshukuru kana nginya tumia ta ithwe ni nginya nyui okay hiyo kana gataga ihenya no nginya matare na maitu wa Muranga maitu ndarumago okay hiyo kana haga gatagati-ini aigera feji gatagati haya kijana umepatikana na makosa ya kusema umesoma je ni kweli ama ni pang'ang'a ati umepatikana kijana umepatikana na makosa ya kusema umesoma kwa hivyo haujasoma ni kweli ama ni pang'ang'a kwa hivyo lile aratwa igoti-ini umuthi kugatea je kijana araroga majuja na kiama kireko preps keho we kereko preps arorio tea preposition kireho riri kiama kiho prep aya nege prep kijana umepatikana na makosa hakuna gayana kama umesoma ya kusema si umesoma je ni kweli ama ni pang'ang'a Takamake rume moyo nagira maundu maingi ora korora no njera no cia rume acio nijona ona hindu ngikora atuika atiriri ni watuikite amesoma Yatoke igore magoti magokiuga. Ugura mekuga riu ni omeku. Muthenya wa Monday itho no turira askire guku. Twenda guthii uguo mos. Wathi uguo tutari na ma stress, turi na metago ma Monday yellow kana ma Monday blue. Ma blue mau. Amudi macio ithu tuyoni na nituraga muthikiririo itu nake eoni. Yes. Na tokurugerwo ya guturekio. Na no ara story. Na ndurahurwo. Wacoka ruo kanengeri ukero mwana wakwa wasusu na gacuru na no menya nigagwikira no ru uyu wa mamire ni mwara kam stress babu ni mwara kam ikara ta thoguo ndari aroka kana nyama horera ithoguo ndo imagine ucio no ru mami mundu Shosho. Oi mwana wakwa. Tabo nywe gogo yo haha. Na muduri otambo gambie hua. Ona ruenda go. Nyitaga kimagaka. Na gakimaga ikarete riko. One. Gakima kahite. Kwanja taru awe kai tuka wendu igakwendia. Shosho girande thie huro kioro. Kai tu gaka ni gakwendia goro. Tushapa citwe haha. Taru toru maundu mau ni mateneri. Na wari ohori. Ni gwe weragwo. Kai girande. Tabori ngegua. Ata tuikagerio ikara. Wakana hojojo mahetaji. Ne discipline njega muno. Ndageshinga. Ngwire atangekire uguo hindi iyo. Atangekire uguo hindi iyo ndungiri ha ungihana uguo. Na kuheo tucefe. No matuhe nginya nathi. Na waiga. Gakogoyo uguo gakaruguo na tumikorogo tu na matumbe maingi. Urona tumandathi uguo. No ikuria no wina muturiro no uramuhuhira mwaki. Tucabaci. One. Kwanja ka mbere wi hau. Ka mbere gakohura rugio. Acere horo uguo na kagakoroke na cama ni kurianira.